Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngũtũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ Mathioya, nĩkuo tabarĩra ĩno ya kũhe arĩmi mĩmera ĩtiganĩte ya mboga na mĩngũrwa ya mĩtĩ ya matunda ĩrugũrĩirio. Tabarĩra ĩno ĩgĩtabanio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ kĩa Ahadi Kenya, ũnyitanĩri-inĩ na kambuni igĩrĩ cia Amiran na Plantech, na ĩrĩa ĩrugũririo nĩ mũnini wa barũthi wa bũrũri wa Israel gũkũ bũrũri-inĩ Eyal David. Tũtinoka kũmũhandĩra o irio, tuoka nĩgetha mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira ũkorwo wĩna mbeca mũhuko, twĩ hamwe, na ũhote gũtwara ciana ciaku thukuru. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa othe maranyitirwo nĩ mathĩna ma Covid-19 to make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na irio gwake nyũmba. We are donating 25,000 seedlings and together with chemicals and fertilizers for the first group of 50 farmers in Muranga. But as we said, it's just the beginning. So hopefully it will be successful so that we continue with more groups of farmers. Mũbango-inĩ wa kwarahũra ũrĩmi, arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ na kũhotithia arĩmi kwĩrũgamĩrĩra wona mendia magetha mao. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩma ikorobia rĩa organic, ona mũgũnda waku ũrĩ o organic, ona kĩrĩa ũrahũthĩra, kana nĩ nyanya, kana nĩ waru, kana nĩ matharũ maya mwaheo, megũkorwo marĩ organic. Ũguo demand ĩrĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ na bei ĩrĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ, na mwanyitana mwatuĩka gĩkundi na gĩatuĩka registered, mũheo certificate, tuoka twamũ train mũgĩe na certificate ya organic. Matunda kiro ĩmwe ya avocado tũrĩmũgũragĩra ciringi 100 kiro ĩmwe. Indo ici muona twaheo, ta iria ingĩ twanaheo, tũthiĩ tũhande na tũrute wĩra ũrĩa twanaruta. Nĩ mũĩ nĩ twanahanda marigũ, nĩ tũrĩithĩtie njũkĩ, na nĩ tũhetwo hurumbarũ cia kũrĩma, na maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ tũtekĩte. Githĩ tiguo? Rĩu mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gũtigĩrĩra nĩ wahĩmbĩria ũrĩmi, thirikari ya kaunti na ya kĩbũrũri nayo ĩkĩhoywo kũhũra njeki ũrĩmi guothe matũũra-inĩ, makĩria rĩrĩa aingĩ mahinyĩrĩirio nĩ tharĩkĩra ya mũrimũ wa COVID-19. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ kaunti ya Murang'a, muoroto mũnene arĩ kũhukia ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Now,